Kaunti ya Narok ni kwa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja itwarĩte mũcemanio wayo ũgĩtongorio nĩ Raila Odinga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya irathĩro, rũgongo na Narok ya mũhuro, ũgũkwa kĩũria arũmĩrĩri ake makeyumĩria tarĩki 20 kaunti-inĩ ya Nairobi mũrũrũngano-inĩ wa pamwe. Ukifika tarehe 20 ya mwezi huu, Jumatatu ile ingine, njia yote inaelekea wapi? Naelekea wapi? Raila augĩte mũkana wa thikũ 14 iria abete thirikari ya Kenya Kwanza worotithĩrĩirie thirikari ĩkũrũkia thogora wa mũtũrĩre na kũbingũra service ya IBC na kuona ĩtiabingirie nĩkĩo matacũkĩtie makinya maya. Bei ya unga irudi chini, bei ya mafuta irudi chini, bei ya sukari irudi chini. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja morĩte Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki ndakae kũbũthĩra maobithaa ma borithi na njĩra ĩtagĩrĩire, akĩenda maune kĩboto kĩa mũingĩ gĩa gĩgatiba gĩa kũrũrũngana. Kwa polisi wetu, kwa jeshi letu, kwa walinzi wote, nyinyi ni ndugu na dada zetu. Muko na shida kama mwananchi wa kawaida. Hakuna unga bei nafuu ya mtu wa jeshi au ya polisi. Wewe unaumia kama mwananchi. Kwangu Kakamega leo nilikuwa na vijana na wamesema maisha ni ngumu, afadhali waende jela kwa sababu jela watapata chakula bure. Hii Kenya, mifugo wetu hapa Narok wanakufa kwa sababu ya njaa. Watu wetu wanakufa kwa sababu ya njaa. Bei ya unga iko juu kushinda bei ya sufuria. Kuma kaunti-inĩ ya Narok, mũcemanio ũngĩ ta ũyũ ũgatabanio kaunti-inĩ ya Mombatha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.